tugithia atia tuthiete wega ndora ri aya karibu sana thank you muno Kihumo tutieregaine ndina wiki igiri ona mwiroreri tutieregaine no Ngai ndagicenjetie ari ogite-ini ona kuhana uria kuhana njoke njuge o kiambiriria nyanjiririe nako o hau wandehera ndora ni undu wa andu metagwo IMF na World Bank thirikari ni tayiritwo tiga gu control uria ndora irathi koguo ni eretwara tumitaga market forces na riu market forces igithie na mbere niwe nanie tukamenya uria tugucigura niguo tuciendie uria tukwenda koguo governor wa Central Bank witagwo Njoroge haria mbere hindi ya thirikari iwengi ni arari na control nene muno na no uririkane ndora ni yaturire A1 o kindu kwa ihinda iraihu muno tondu ni ahotaga kumi control na akahota gu control mafegi uria marendia ndora no kwa ihinda riri ni ta twiritwo na IMF tureke itware niki kiragithie na mbere ni itanga ikanyitana iria na ni turamenya riu ni amena Forex Bureau thiini wa mucii wa Nairobi in fact on Saturday yaimaga ciringi 140 riu ukirwa maundu mau na thiini wa Central Bank euro na iraima 127 na ukirora thirikari iri ingi kiuma twari wanu kindu kana 110 koguo no wone twarekereria market forces tugukorwo na thina muingi muno thina uyu uraima ku Kihumo thina uyu urauma ni tondu we are net importers indo iria ciothe turehaga nyama kimaka mukunji isili ciothe tugiraga nja ya bururi koro indo icio cithondekagirwo guku bururi-ini that will be another case no riu ni tubataraga ndora nyingi muno ukiririkana kinya maguta BAT diesel petrol kana maguta matawa mothe ni makurehe kuma nja ya bururi koguo we are net importers niki kiu tu exportaga niki nini muno ukiringithania na kindu gitagwo indo iria tu exportaga tondu ni mau makorofia macani tuthie kwi mahua tuthie kwi indo cia migunda tu gutire kindu tuthondekaga ati tiga ni IPZ magitwaraga nguo nja ya bururi but ni kindu kinini muno nguo iria tureha kinya cia gikomba we still import koguo tungirora maundu maya mothe ni tukuona akorwo thirikari kuhitukira committee itagwo monetary policy committee ndigukorwo tondu ni yacemanagia o thutha wa mweri gwituike semanagie o thutha wa mieri iri ni eroraga ciringi ya bururi ne karora uria economy ikihana no riu tungitikiria market forces urikora mundu ena ndora muhuko arakurio kugura atia si muhuko ni tondu already ni acigurite niguo endi uria arenda koguo ni kwagirirwo ni thirikari emenye atiriri ona tukirekagiriria market forces irute wira kana demand na supply irute wira ri ni haha tutangikiria ndora tondu riu ni thire muno ndakwira on Saturday ndonire mundu akiuria ndari handu mundu akiuria iraima atia akirwo no ngunengerire na 140 tondu na ithu turamigura na 139 point something koguo ngirora maundu mau mothe ni megukwira something is wrong na ndora ni yagirwo ni kumurikwo tondu mundu uri ungi benefit kwa ihinda riri ni mwendia wa kahua wa macani nona mo macani ri nirona methi riu kindu gitagwo kahua githi koguo gutiri kindu kinene tura export tugekora twi hatikaini iyo na uria kuragithie na mbere no riu ninge ngire mumaku kuma kwirigana ri ndina gathina na guthie mugithi niki ningi ndathikiririo uria kurathie na mbere ri ngona no ukona maundu matarathie wega kuria nie ni ndabundithirio mami witu atiriri kugia na mutumia ni kindu kiega ngicoka ngibundithio ni kiugo kia mwathani tondu ngiri mwitikia na ni ngwira ndi yo ni ndongoragia kanitha no tinie muhunjia kanitha ucio ni mundu witagwo Reverend Isaiah ugikoragwo niwe ngoragwo rungu wake haria City Gate no riu ri he undu urathie na mbere na ngeyuria atiri niki tugwika reke ituiguage kana oko ni mwaura wako ngakenaga agithaka na kairitu tau ni nyona magithaka na kihau ni kana mwaura wako ni munini no ni nyona magithaka na wa maitha wa ofisa omwe wa thirikari ngakiona uguo marathaka ti uru no ndikwenda mathake muno na Jason reke mathake na wa maitho uguo no anyita na kipindu ngona riu no mathake na kamwana kangi ndi muciari ngakena ni kuigua aya tia muhirigo ucio ungi tondu kuri uria twabundithio
gwĩtĩkĩrio koguo niĩ ndĩrenda kuga atĩrĩ ona twĩta aciari gakinya 6 kairĩtu rĩ anjĩria ũkũrie kũhana atĩa rĩu maũndũ marathiĩ atĩa ũgakĩgucia reke ngwĩre ũgwati ũrĩa twĩnaguo kĩhumo ona twana tũtũ twatwara boarding igebai na gathi gwa tũirĩtu tũthe reke kambe kamenye tũmwana mbere ya gathiĩte kũrĩa ũndũ ona tũmwana gũtwara kũrĩa henaga problem tondũ rĩu niĩ ndĩna case ĩmwe na nĩ njũru mũno ya kairĩtu gathire secondary ke innocent no gakĩingĩra mũtaratara-inĩ ũcio na gagĩtuĩka nĩ shareholder thĩinĩ wa maũndũ maya mothe na nĩkĩo igoti rĩrĩ ikaru rĩ rĩagĩrĩirwo nĩ kũmũrĩka rĩu tondũ nĩ twetĩkĩria maco ciĩtage marĩcemanagia na no nĩ macemanagia na haitũ haha mĩcuki ndũĩ mena kĩhoto gĩa gũgĩcemania ndũngĩmaingata rĩu koguo ũndũ ũrĩa ũngĩmetĩkĩria mũno rĩ ta rĩu rĩ na ndikwanĩrĩra rĩ bũrũri ũyũ witũ rĩ abortion is illegal no nĩ tũĩ nĩ thiaga na mbere nĩguo no nĩ ihithagwo mũno kũgucia gwa bangi is illegal no nĩ iragucia gĩtira nĩkĩo gĩtira nĩ iragucio mũno kĩũndũ kĩu rũkũ nĩ rũragĩkwo ũguo mũno no ũngĩmĩtĩkĩria wĩgoti rĩ ĩrĩgucagĩrio ha studio mũhana arĩgucagia mwĩnake ha koguo he maũndũ mamwe maikaraga me mahithe nĩ tũramenya kwĩna mathĩna no tũgĩtatuaga mathĩna macio rĩ igoti ikaru nĩ rĩagĩrĩirwo nĩ kũmenya once you allow association nĩ kũmera kaũndũ gaka rĩu no gathiĩ na mbere na tondũ nĩ kaheanagĩrwo mbeca nyingĩ mũno na manjĩtĩkĩrie njari ũguo arĩa maragĩthikĩrĩria rĩ nĩ wega tũmenye atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ nĩ mũgiro kũringana na kiugo kĩa Ngai ona kũringana na ũgĩkũyũ no nĩ atĩrĩrĩ tondũ makĩrĩ kuo rĩ nĩ twethe maũndũ marĩa megũkorwo magĩkũra andũ aya kuma ũkombo-inĩ ũyũ no tũtigetĩkĩrie mathiĩ na mbere na nĩ wega kũhoyagĩra ciana ciaku okorwo nĩ kamwana gakagĩa mũtumia okorwo nĩ kairĩtu gagakĩgĩa na mũndũ gwĩtwo mũthuri na nĩ mũthuri ti mũthuri mũndũ mũka rĩu rĩ nĩ tũgĩũke ngathĩti-inĩ njega ici na hena maũndũ merĩ na ũmũthĩ tũtarambirie na ũteti rĩ gĩkamarĩ tondũ ũteti no mwega na no tũkũhutia nĩ tondũ nĩ tũrakĩigua Ruto no turning back on IBC jobs no haha thĩinĩ wa karatathi o haha karatathi kemwe hena ndeto ya page 3 na ĩraria ũhoro wĩgiĩ miracles turn to tears for poor believers karatathi ka namba ithatũ ndeto ĩno rĩ no na ĩkĩrĩirwo ritũ mũno makĩria thĩinĩ wa ngathĩti haha thĩinĩ wa standard thĩinĩ wa the standard page 3 kũrathiĩ atĩrĩrĩ gĩkama andũ nĩ magĩirwo nĩ ũkĩa mũno na magetha nĩ njĩra irĩkũ tũngĩhũthĩra nĩgetha thĩna ũyũ tume ũngĩthiĩ karatathi ka namba ithatũ ka ngathĩti ĩno ya People Day nĩ ũkuona Evelyn Okero haha Evelyn Okero akĩaria ena maithori maingĩ nĩ tondũ ũrĩa athire aikaraga kũrĩa mwena wa Kĩthira na thutha wa thĩna gũkorwo ũkĩmũringa mũno agakĩona rĩu akarigwo gwĩka atĩa na nĩ akĩiguire kwĩna pastor ũmwe ũkoragwo akĩhoera andũ mbeca igaitĩka gũitĩka na hĩndĩ ĩrĩa agĩthire kũu na nĩgetha acemanie na pastor ũyũ akĩmũhoere pastor agĩkĩmwĩra kau nĩ kaũndũ kahũthũ ti ta maya tũremagwo haha nĩ ta kũnyua haha nĩ ta kũhinga ritho nĩ ta kũbucia na kũbucũria mbeca nĩ ũgũciona no rĩu mbere ĩyo rĩ no nginya wambe ũkenda ciringi 15,000 nĩgetha ũkĩhande mbegũ nĩgetha tũkũhoere seed offering nĩgetha ũkagetha no ndĩragĩkwĩra mũtumia ũyũ ndarĩ na mbeca agĩkora mũrata akĩmwĩra niĩ ndĩ very sure ũrĩa ndĩraigua mũhunjia ũyũ rĩ arahoya thĩ kainaina ngombithia mũtumia ũcio nake ndarĩ mũrata we agĩthiĩ agĩkomba rĩu ikinyĩte ngiri anga 38 na mũtumia ndarĩ mahoya nĩ makĩhoirwo no gũtirĩ ũndũ ũgĩthiĩte na mbere wa mbere ũmenye atĩrĩrĩ ũgĩkomba thĩinĩ wa kũrĩa tũkombaga gĩcagi-inĩ rĩ kana thĩinĩ wa matũra marĩa tũikaraga twanjĩrĩrie na hau ũkombaga na percentage ĩtarĩ yoneka wahota kwĩrwo 20% a month no bengi ĩgũkombithagia bengi nĩ ĩkũragia wakomba ciake na gũtirĩ bengi ĩngĩtĩkĩra ũkombe nĩ ũndũ wa miracle no mũhaka nĩ makũragia ciũria itiganĩte ũguo nĩ kuonania atĩa mũndũ gwĩtwo kĩhumo nĩ kĩrĩkanĩro na nĩ kĩendete no ũngĩthoma kiugo kĩa Ngai ũtarĩ na ũũgĩ kana ũtekũhoya ũũgĩ kuma kũrĩ Ngai ũinterpret kana ũtaũre kiugo kĩu ũrĩa gũtatarie no ũkorwo na thĩna mũingĩ mũno ũmũthĩ ũyũ twĩna kanitha nyingĩ nĩ tondũ wa kĩ twanjĩrĩrie hau
twina kanitha nyingi ni tondu wa riri kihumo mundu akigucia pastor kihumo agucia kirikaniro ri agia na interpretation yake ona uria maranyitanire na gikama kanitha ri gikama ndarahunjia uria kuri gikama ndara interpret scriptures kana maandiko uria kuri koguo agathie akagia na maandiko ta mau ni kirikaniro kiugaga atiriri kwa Ngai ri kana thiini wa Ngai ni cows on 1000 hills ni cia Ngai kana kwina ndegwa ngiri na ngiri kuri irima-ini cia koguo Ngai witu ni mutongu fedha na dhahabu ni cia Ngai no wanyita no riu angikorwo mutungatiri wakwa netikitie fedha na dhahabu ni cia Ngai ri angikorwo mutungatiri wakwa netikitie ati kwina irima ngiri na ngiri cihurite ndegwa cia Ngai ati ona ndegwa ya Ngai kuringana na munorere wayo ni muhunjia urahunjia riu kuringana na munorere Ngai arabatara kwendia ndegwa imwe tu thina waku wa ngiri 38 uthire no wanyita no ndanakwira Ngai endagia ndegwa atia no riu ri wiyuragie kiuria atiriri angikorwo mutungatiri ni etikitie Ngai u provider ri no wanyita Ngai uheanaga ti kuhunjia njukire kuhunjia no angikorwo ni etikitie Ngai uheanaga ri agwiti 15 na ni angiheirwo ni Ngai uniki no wanyita koguo ni wega andu meyuragie kiuria mundu atanatacukia ikinya riu ringi kirikaniro gikauga na ni ngurikia gikauga atiriri when you will know the truth will set you free mundu understand riri uma wa kiugo kia Ngai na understand kiugo kia Ngai kirutaga wira atia tuthiaga kanitha tuheo njira ya ku understand kiugo kia Ngai no ti tutatuirwo mathina maitu ithue ni ithue tugutatua mathina maitu na mwiroreri wa Kameme TV ndiukite kuhura muhunjia wanyu no hindi ri ukamenya uhoro wa mari uhoro ucio ni ugagukura kombo-ini ni tondu uyu ni ekirite kombo-ini akenyi riu ni anyititwo migwate ni kanitha na andu mahuthagira dini kuoha andu a Ngai ugakorwo ni wohirwo no we ugaga you have been set free na kirikaniro kiugaga atiriri acio Ngai ohorete ri ni mohoretwo kuna uyu ni kuohetwo ti kuohorwo ohoretwo ndari uguo ta mundu wi maundu ma Ngai no riu ngiaria ta reporter ndikie na kuga atiriri mundu ni ayuragia atiriri itondu ni ndetio mbeca ri ndetio ciake na angikorwo ni mbeca ndirenda ri na wanjira Ngai ni provider ri warega ukinyonia uria providaga niki wanjitia mbeca na ndiroka gwaku na mathina koguo ni no njuge atungatiri aitu ni tuhuthirite ashirika kwa ihinda iraihu no ihinda ni ikinyu tumere uhoro wa ma onawe mushirika ihinda ni ikinyu umenye uhoro wa ma no horo wa ma niguo ukuro kombo-ini otherwise tugutura twi ngombo ya tungatiri aitu tugutura twi ngombo ya andu aya tureta Ngai na andu aya tureta ndungata cia Ngai na reke ngwire kanitha ucoketie ugo na njira ya backdoor tondu ungiathire kwa mundu mugo weragwo ukana nguku njiru ukana mburi ya mwiri umwe no wanyita riu ona ino no mburi uretio ino ni mburi ya 15 na mburi ya 15 ni thenge no wanyita ni githenge kinene muno ungetia cia BC tondu ni ciukaga off Friday kana Wednesday ni githenge ona wokuona gigithio thoni ri igitokoretio ni ngoima ni kinyamu kuona ni kindu kiega muno koguo ingiuga atiriri andu ni mamenye uhoro wa no nawe wititwo angikono wititwo tuike mutungatiri tiga gute ndungata cia Ngai tiga gute ng'ondu ciaku to no ukare na githii ikaigirirwo ngingo riu koguo ni tutige ikuhuthirwo uru no tumenye dini ni ehuthika kinya ni ateti gutuhuthira uru ni uraririkana Mugikuyu augire mokire na kirikaniro na dini magitutunya migunda itu koguo we ugutunywo mugunda waku ithu tutiamenyaga ugutunywo mugunda waku na mugunda waku ni kiria ki muhuko thiko ici tutie na ng'undu ni utonga uria wi naguo ni tu tunini wi natuo ugutunywo o ukiugaga no kirathimo uretha ni njugaga ungihoka mwathani rugendo-ini gutiri hindi aga kwagira kiria gigiaku kabisa thank you no wega ni report ikirirwo ritu na to ucio tu ni andu igana na matunyitwo na njira guthie gukihoerwo na nigetha magitonge wirute na tindu tu roka mugunda ukarime itia konja wacio mugunda aitia kori wacio toro cia mukorire mugunda cia korire wacio mugunda cia mukorire mugunda cia mukorire toro na kaguru kari imeri gatikihanaine na kari muhu aya ndetono aicio reke tuthie ingi haha ciegi uhoro wigie uteti
nĩ tondũ nake President William Ruto araigire rĩu hatirĩ gũcoka na thutha gwoka nĩ ũhoro wĩgiĩ gũgĩetha makamĩcina kana arĩa magũkorwo makĩrũgamĩrĩra kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC. Raila nĩabangĩte mũrũrũngano protest, nĩabangĩte mĩrũrũngano nĩguo gũthing'ĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo William Ruto gũkorwo akĩcenjia mũrũgamo wake ũhoro wĩgiĩ gwetha arĩa makũrũgamĩrĩra kamĩtĩ ĩno, ũhoro wĩgiĩ gũcokia thĩ ngarama ya mũtũrĩre. No Ruto arerwo arathaka kĩndũ kĩretwo hardball. Yes, ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ ũndũ wa mbere nĩ atĩ mũndũ wĩtagwo William Ruto, who is our president, nĩ ara-enjoy support nene mũno ya bunge. Koguo ndũngĩũka bunge atĩ na kũmwĩra atĩ ĩka ũũ kana wĩke ũũ tondũ ena majority. Koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũmũhotere bunge. Koguo ũcio nĩ ũndũ ũmwe Raila oĩ. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩrĩrĩ, IEBC nĩyo kĩndũ kĩrĩa nĩyo kamĩtĩ ĩrĩa gekithia gĩthurano gĩa 2027 tondũ rĩu twĩna government ĩrĩa ĩkuo, na kũringana na Supreme Court, kũringana na ũikia wa kura, mĩtaratara yothe twĩna thirikari ĩtagwo ya Kenya Kwanza. Rĩu nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Raila aigue nĩ mũkinyu-rĩ, kana aigue no aiguĩke-rĩ, no ahũthĩrire means ya kũkĩra mũingĩ atĩrĩrĩ, ũkai thutha wakwa moni support nĩguo njiguĩke. Na noyo njĩra ĩrĩa Raila angĩhũthĩra gũkorwo akĩ-address ndagĩtarĩ William Ruto. Tondũ kwa ihinda rĩrĩ Ruto ahũthĩrĩte kana president ahũthĩrĩte mĩtaratara ya kĩwatho. Tũtinamenya kana arathurire kĩhumo kĩwatho kana gĩkama kĩwatho thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩgĩ-select kamĩtĩ ya IEBC. No nĩ atĩrĩrĩ, ahũthĩrĩte mĩtaratara ya kĩwatho gũkinyanĩria andũ acio. Andũ acio nĩo tũtoĩ atĩrĩrĩ nĩ makinyanĩirie ikĩro kana matikinyanĩirie ikĩro, no nĩ atĩrĩrĩ mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kĩwatho president nĩ ahũthĩrĩte, na nĩkĩo araiga atĩrĩrĩ niĩ njĩkĩte kũringana na ũrĩa watho ũrauga. No rĩu nawe angĩkorwo wĩ competitor wake wa 2027-rĩ, kana nĩ ũrenda gũgakorwo mũkĩcindana nake-rĩ, no mũhaka ũgakorwo wĩna ritho rĩngĩ rĩa kũmenya atĩrĩrĩ kũngĩkorwo andũ aya nĩ ake macagũre makomĩcina ake, nĩ tũgagĩkorwo na kĩhoto thĩinĩ wa gĩthurano gĩgoka. Nĩkĩo ũraigua makiuga atĩrĩrĩ ona andũ metagwo maseneta a ODM na ambunge a ODM, o tũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩyo ya 97 tũkĩiguithania ta ciama atĩ ũrĩa tũgũthondeka kamĩtĩ ĩyo-rĩ, nĩ tũkei tũthondeke. No niĩ ndĩrona macereirwo tondũ already kamĩtĩ ĩno nĩ thondeke ya gũ-select the commissioners. No Ruto akamera atĩrĩrĩ ũcio nĩ ũndũ mũhĩtũke nĩ mahinda. Koguo Raila akamenya gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩ capture attention ya mũndũ ũgwĩtwo president o tiga kwĩra andũ ũkai tũrũrũngane kinya manjigue. Koguo rĩtana rĩa Raila rĩgũkinyanĩra angĩkorwo andũ nĩ magasupport maandamano make. Mangĩaga gũsupport maandamano make nĩ kũhũra maĩ na kĩ na ndĩrĩ. Aya, thank you mũno makĩria, reke tuone ũrenda tuone gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Gĩkama karatathi-inĩ oro kau-rĩ, kau ka namba 4. Ndĩrona nake governor wa Nairobi, mũndũ ũgwĩtwo Sakaja. Yes. Aroiga atĩrĩrĩ, rekei andũ aya maranĩrie. Reke Raila Odinga na William Ruto maranĩrie. Nĩ tondũ auga nĩ arasensi ũgwati Nairobi. Na ekoiga andũ a biacara nĩ mamwarĩirie na makamwĩra matirĩ comfortable na mĩrũrũngano na nĩguo thũgacira ka ũrĩa andũ aya erĩ mangĩaranĩria. No nake on the other hand, kũrĩ andũ makoretwo na mĩrũgamo mĩkari ya mĩario ĩno, na Sakaja aroiga kwĩna andũ materenda Ruto akorwo akĩaria na Raila Odinga na aya mahota gũkorwo magĩthararia bũrũri ũyũ kana development ya bũrũri. Twanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ, Sakaja ũrĩa athurirwo Nairobi athurirwo nĩ andũ a ODM na agĩthurwo nĩ andũ a Kenya Kwanza. Kenya Kwanza na Azimio nĩ athurire Sakaja. Agĩcoka akĩona majority thĩinĩ wa bunge yake ya Nairobi-rĩ, majority nĩ Azimio. Koguo nĩguo ahote gũsurvive wega-rĩ, akĩona incorporate andũ othe thĩinĩ wa leadership ya county ya Nairobi nĩguo ahote gũtwarithia thirikari na mbere. Koguo we araria out of knowledge ĩrĩa arĩ nayo thĩinĩ wa kũrani mũciĩ wa Nairobi. Agakiuga atĩrĩrĩ ona kũrĩa no gũkorwo nĩ wahotire Raila Odinga, no nĩ arĩ na kura
ciarĩ ho na ciarĩ o nyingĩ gũicoka gũgĩkorwo kwĩna Akenya milioni 8 arĩa mateyumĩririe gũikia kura tũtiũĩ kana marĩ Kenya Kwanza kana arĩ Azimio. Ĩyo nĩyo political side of it. No rĩu nĩtũke thĩinĩ wa mũciĩ wa Nairobi, gũkũ nĩkuo Sakaja adominataga. Na ngwĩre mũciĩ wa Nairobi ti mũnene, no wĩ population nene na wa kerĩ wĩ economy nene mũno. Na koguo rĩrĩa Raila kuga mweri 20 nĩ akaumĩra arĩ aimire na kĩrĩndĩ, kũngĩkorwo kĩrĩndĩ nĩ gĩkaumĩra ũrĩa areciria kana ũrĩa andũ maratanya rĩ, ũgwati wĩ haha atĩ kũrĩa kĩgeragĩra rĩ biacara itihingũragwo, kwambaga kũhingwo mahĩtũke. Mũthenya ũcio rĩ gũgakorwo kũhana atĩa kĩmbeca kana kĩwonjoria kana gĩthũgũrĩ, transaction iria ithiaga na mbere mũciĩ wa Nairobi rĩ nĩ igathiĩ na mbere. Nĩkĩo Sakaja araiga atĩrĩrĩ, angĩkorwo kũrĩ ũndũ mũngĩka muwe mũtongoria wa mũng'ethanĩro nawe mũtongoria wa bũrũri mũtekũmenya mũtekwenda gũthikĩrĩria kĩrĩndĩ kĩrauga atĩa. Tondũ ndĩrarorire ira ndĩrona our deputy president akĩmwĩra niona moka nĩndĩramenya no magere njĩra ĩngĩ ndĩkoragwo ngĩthiũrũka kũu State House nĩguo nyone maragera ha nwanyita. Koguo he knows, koguo nĩoĩ atĩrĩrĩ nĩ mũkana, no nĩoĩ atĩrĩrĩ mũndũ wĩtagwo mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto no etikire kwaria na andũ aya. No rĩu die hard ciake rĩ ciraiga there is no handshake. Na handshake ti kuga atĩrĩrĩ nĩ tũgeithanie na Raila ũrĩa mageithanirie na mũndũ wĩtagwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. There are so many ways ya kwaranĩria to Sakaja arauga. Rekei tutige gukorwo atĩrĩrĩ atĩ tũrĩ andamanaga thutha wa ihinda bũrũri ũyũ nĩ mũnene gũkĩra andũ aigana erĩ. Koguo no mahote kwaria maiguane ona hatarĩ gũcĩa thirikari rĩ mamenye atĩrĩrĩ kĩnjogo kĩrĩ o ike tuikare na raini ihana o mũndũ rĩ agere raini yake. We na wogera niĩ ngũkorwo ndĩ wa opposition no nawe ũnjĩtĩkĩrie ngere raini ĩno na wogere raini ĩno. No rĩu tũngĩkorwo na die hard iria cirera mũtongoria wa tondũ nĩ ũraigua mwe maraiga atĩrĩrĩ niĩ nĩ njokete gũthiĩ State House ngakora amwe marĩ mwena ũrĩa ũngĩ magĩtũhũra ngaiga amba weherie ũyũ amba ũcoke na harĩa thutha ũyũ nĩwe kwamba kũneo. Rĩu koguo maita maingĩ rĩ no ũkore atĩrĩrĩ ona Raila no akorwo na andũ mangĩenda korwo na mũrũgamo fulani no angĩũka kĩũmbe na mũtongoria wa bũrũri ũke kĩũmbe rĩ he maũndũ maingĩ tũngĩnina handũ ha gũkorwo na ũteti kuma mwaka ũyũ tũrarĩkirie gĩthurano kinya mwaka ũrĩa tũgathiĩ gĩthurano. Niĩ no njuge ta Sakaja bũrũri nĩ mũnene gũkĩra andũ erĩ na bũrũri nĩ mũnene gũkĩra sycophant kana die hard atongoria ya marĩ erĩ kabisa. Thank you mũno makĩria tũgĩthiĩ thĩinĩ wa riboti ĩngĩ na tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo na njĩra njarie makĩria maranĩrie kana mage kwaranĩria maunanĩre njong'wa kana metane mĩrura. Tũthiĩ karatathi kau ka mbere harĩa kĩanda biũ kararia ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri. Mũndũ gwĩtwo Kithure Kindiki nĩwe minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ na gwĩkwo ũndũ andũ marerirwo taumai mũthiĩ piu nĩgetha twambe tũrutũrũre mĩitũ na mwaga kuma gũkũ tũkũmũturanĩra hamwe nao. Nĩ ũrugũria wa gĩcunjĩ nĩ phase ya kerĩ ĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ kũng'ethanĩra na aici a mahiũ na arĩa Kindiki augire tũtigũcoka kũmeta aici rĩngĩ ici nĩ itoi. Ũgitĩri no ũrathiĩ na mbere na kwĩrĩa gũgacĩrithio nacio itoi no irathiĩ na mbere na gũtharĩkĩra aikari mwena kũrĩa North Rift makĩiyaga mahiũ. Twĩna ũgwati twambe twĩtĩkĩre hau kwĩna ũgwati bũrũri-inĩ especially gĩcigo gĩkĩ gĩa Samburu yani mwena ũcio wothe ũkoretwo na haro ici ciothe tondũ rerwo he kĩnyamũ kĩhana mũkuru kĩnyamũ kĩhana ngurunga kĩrĩa andũ aya makoretwo makĩhitha na nĩ gĩa 64 kilometers 64 kilometers nĩ makĩria ma kuma Nairobi ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Keno. Nĩ ũrona andũ mehithĩte na kũu ngurunga-inĩ na kũu rungu. Koguo andũ acio niĩ ndĩrona kaĩ gũgũkinya handũ twanjĩrĩrie kũmaringa kuma igũrũ nĩkĩo mũrerwo eherai. No rĩu ũkĩnjĩraga njehere ndũĩ ndiyandĩkĩte nĩ niĩ gĩtoi wanyita ona gĩtoi no gĩũkĩehere ingĩgĩcomoka kuona thuti na ndĩ sawa rĩ we ũkuga nĩ kũu ũkũhũra no wanjĩra atĩa wanjĩra ndĩ gĩtoi wĩharĩrie tiga waiga indo wega umĩra twarana na aya angĩ tondũ mami witũ nĩoĩ ndĩ gĩtoi
na nä ekånjä we mwana wä bange nä gå thå kire koguo mami witå akä rä ona niä nä ngwambatä rä ra koguo nä kwagä rä irwo nä gå korwo na strategy njega ya tondå tå tirä na ihenya rä tå tige kuonania atä face ya mbere nä yathira in fact kwä må ndå raigire atä rä rä face ya mbere rarä ki nä aroririe kä å ria kä face ya mbere rarä na andå nä kå ragwo maroragirwo na maroragirwo civilians o tå kä aragia å horo atä jeshi ä kå na thigari ciä kå koguo niä ngiuga atä rä rä to kwaria na nä wega nä tå rarekereria statement tå konania å rä a twä na statement nditå tå gekä ra ciugo nditå tå ciĩtaga na gä thångå vocabulary vocabulary irendia guoya ito ici cikoretwo ikienderia thirikari guoya riu nao urenda ciendagia guoya na kuragana we urenda gucienderia guoya na ciugo ciguite miaka mingi muno koguo undu uria wiho ni atiriri ni tucenjie strategy tondu haha ona tugithia kuhura riu ngurungo gukoragwo ithe matiakirwo maume na magirwo ni gukorwo maimite gwikinya thaa thita umuthi riu kuhura kuu gukora gutire kindu na no uhure miciga no ukorwo he handu matiga ma mihitha maricokera koguo ni ngiuga atiriri tutari na kanua kaingi mundu nderanagira ikinya riu ringi ria security urathie na ni itoi urandire nacio nduciraga ite ikinya riu ringi ni ririku tacukie ikinya we menya atiri ni means iriku tukuhuthira kwamba kweheria andu aya innocent niguo tuhote kuringa andu aya no wera media andu acio kamakora ri no kumira mekumira haya ndeto komithoma karatathi kana namba 6 ni tabuketio na njira ndaya na nigetho hare karatathi kana namba 6 hare akienda atongoria gukorwo makiregana na ikinya ria governor wa Matangi ria kugacirithia na kwambatiria gikiro town ya Thika na kuragituika atongoria matiganite kuma kuria Kiambu kana kuma kaunti ya Kiambu ni mareganite na riendekithia ria governor Kimani wa Matangi ria kwenda ku upgrade Thika municipality to city status niki kirathie na mbere nejugi atiriri hindi imwe andu ni magaga gutaukwo nyamu ici ciikagwo ni andu metagwo World Bank IMF na hindi ria mwambatirio kirathi gia city mukoragwo na benefit nyingi muno ona bara cia nyundo icio ciothe no naguo ukaga na cost ingi ya ona magoti manyu no megukiambatira no riu haha harerwo ati maundu maya magiuka thiini wa Thika turerwo twambe to address maundu maria mekuo ni tukiambe itwitikire no itwike riu ta MCO retwo Kentams ni twambe twitikire Thika no itwike ito ni tuhetwo mweke ucio no tucoke twiciria ati niguo twike ri niki kirabatarania tondu ni gukiri mai uria mekuoneka ni gukiri ni ikiro iriku cia wonjori gukorwo igithie na mbere ni ikiro iriku cia iganda igukorwo igithie tugubanga parking atia cia Thika tugubanga stage cia ngari atia Thika maundu maya mothe no twambe twiyuria atiriri city no ri irarehe benefit iriku thiini wa mucii wa Thika kana thiini wa itura ria Thika ni tukinyaniirie ikiro twambe twike study yo yothe no ni njugaga atiriri akorwo ni mweke wa gutwambatiria gikiro ri twambe tutige mabishano ta leaders tugie na forum ya kwaririria atiriri ako ni tukinyaniirie ikiro ta Thika ri twita atongoria mubunge witagwo Alice Ng'ang'a acio metagwo Kentams na MCA aria marigiceirie itura riri ria Thika governor senator women rep twiyuria atiriri niki kiu tungi benefit nakio Thika igituika mucii munene igituika city ni maundu mariku mokaga nayo tondu ni twarega ri niki kiu twarega aikari a Thika ma benefit nakio na riu turerwo atiriri ni mundu witagwo Kentams no tugacirithie handu ha kumitua city no tugacirithie iganda ona igituika city Kentams ri umuthi uyu ri gutiri kiganda kingihingo in fact no tugacirithie iganda makiria ni tondu ona level ya thitima level ya mai maundu mau no magacire makiria ugituika ni mucii munene kabisa. Thank you. No wega muno makiria andu Thika mwicokaniririe imwe urie ni gute murate kana ni kugia muragia. Yes. Andu mundu agwaga tuothe. Naya ni tuthie thiini wa gatheti ya The Standard ni tondu wa mahinda ndona riboti ya JSS ambiriria neno tondu amenya mathani mandengeretie muno makiria iratwo the hot mess
Yes. That is junior secondary. Na kuratuika ati kuma hindi iria twambiririe JSS grade 7 maundu kuria no guthongoma na mathogomanite ati thutha wa icera mathukuru-ini matiganite ni kuronania arutani matire maroneka kuigana, mafuku matire kuo, matiraheanwo, na kuratuika atiriri riu na ciari marabindwo magicoke muhuko ni tondu tweri ni 15 hari o mwana itire cioneka nginya umuthi. Ni njugi atiriri ni twambe twitikire na ndaigire o kuma kiambiriria riri giki kiambiriria no mwaka gikorwo na igesa tondu turera thirikari irekererie ciringi kindu gigwitwo ciringi 15,000 o kuri mwana no ndiambite kuoya data yothe tariu gakurari-ini ngwira njaragia uhoro wa gakurari kwina primary kwina ciana cigana cia JSS na magikirwo mahingure account cia JSS uria mbeca iria giukaga na gwituika arimu ni megutumwo koguo maundu maya ni it is true it is a mess kwina thina twambe twitikire uguo no thina uyu no muhaka ungironekire kiambiriria niguo tutikana korwo na thina mwaka uyu ukite koguo andu aya kiambiriria ni megukorwo na mathina matiganite na nguhupu thirikari ni gamarora na ritho ria kimenyano ni meingi no undu uria wiho ni atiriri ungirora mitaratara ya uria thirikari irutaga wira umuthi uyu ni watuma sub county director wa githomo athii arore gakurari wacoka wathii riu kwi county wa director wa county mambe marore maundu macio mothe koguo imwe ni ireritwo inyo mutikinyanirie ikiro inyo ni mukinyanirie ikiro koguo kurari na githina kiu na ni twambe twitikire kurari na githina no ni tura take a very long time ku sort maundu maya mothe tondu no ngirora rate ya ciana go transit kuma kuma primary kinya junior hari ona kagapu keho na ni harari na kagapu kangi kuma riu 80 ugithie secondary na hindi ya maguha maundu maya matirakoragwo kuo koguo ingira Machogu na Kipsang tondu Kipsang ni agikoretwo maundu-ini maya mamurike na ihenya niki kiratuma gukorwo na rate iyo na undu ucio ngiri mamenye uria mangiharakisha maundu maya ma junior secondary niguo junior secondary igweku ni marathie thukuru no kiuria kinene ni atiriri ni marageti curriculum ni marageti the whole thing iria magirirwo ni gukorwo makiamukira. Thank you. No ega muno makiria ndagika moyo ndi nayo ri Daily Nation public servant set to lose packs na kuratuika kwina allowances na second that maybe kaundu brief uge comment about ni nguga atiriri he maundu mamwe SRC ikaga matagirire ni gwikwo andu aria urandika kwa ihinda riri tiga kumerera ici no wanyita no aria makoretwo makienjoy reke ma enjoy tondu ino ni haro ugutura ruaga uga riu kuma riu aria mariandikagwo ri matirikoragwo na allowance ino neno no mundu wi wira na ikarite miaka 10 gwa thirikari kumwira no wamwereria allowance fulani mugutura mugianaga aya tuinekererie ni undu wa mahinda ni ngiuga atiriri o haria ngwambiriirie wi muciari wina kahi wi muciari wina kairitu yaragia gukoria ciuria ciegie maundu maya especially gagwikinya 6 handu wa wikore ni karakumakia reke mwana ndakana kumakie aranagiria inake na ihinda ria ciari gukuma ciana ni ithiru araniria ina mwana mumenyane na mwana waku na wathi uguo muguturania nake na thayo. Thank you. No ega muno makiria twarie kiumia gukete kwa hinya nyene. Thank you. Asante sana. Thank you. Nawe mureni toro ukorwo bi mitambo-ini tukwamba gwikiria hanini tucokererie na ndereti na turorania atiriri maranirie kana metane mirura maranirie kana tuge ciomborane ni gatagati ka Raila Odinga na William Ruto tukimurika headliners kana ndore mamanyitaga mbaru na njira nene amwe muroiga aca ikraithe mwarie na enge makoiga twarie tuge atia icio nicio ndereti tukwa muno tukimurika na atune tugicokereria thie na mbere na gukerania na ithuĩ nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira nĩ ndĩroka tũgathiĩ haraihu. Thank you.